Ica-inĩ ikuhĩ, mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo rĩu nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, oro hamwe na njohi nganania iria igucĩrĩirie makĩria andũ ethĩ, magĩtiganĩria mathomo mao, ona angĩ makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra. Gĩcigo-inĩ kĩa Molo nĩkuo tũracemania na Samuel Kimani na Harun Wainaina arĩa marĩ thabarĩ-inĩ ya ũrigitani wa kũmakũũra ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa ingĩ. Nimekuwa tu drunkard. There was a time I was drinking hadi nilikuwa nabebwa. Juu ilifika place sasa si base sasa ni hadi sasa changanya nyewe cham. So inabidi kwenda hadi kwa cham. Ũhũthĩri wa ndawa ici watũmire mage bata wa mathomo, ũndũ ũrĩa warehire njatũkano gatagatĩ kao na aciari ao arĩa metungumanagia nĩguo mone bithi. Na wazazi wanajua in 1 week's time watakuwa wanakuja graduation. So hiyo wiki moja ikafika, mzazi akakuja graduation, so akakuja Trongo na mimi nikaenda Kisii. Ihinda rĩgĩkinya rĩao kũhingũka maitho na kuona irima rĩrĩa meingĩrĩtie, marauga kĩrĩa gĩkoretwo meciria-inĩ mao no kwĩrira. Thabarĩ ya kũhona makiuga ĩkoragwo ĩrĩ nditũ makĩria, to tu kũrĩ o ĩndĩ nĩ nginyagia famĩlĩ ciao. Journey has been tough. I've been through rehab 3 times. Now this is the 4th time, whereby I've come to learn I need to have that willingness to change so that I can be able to continue with my studies from where I left. I was in second year, second semester. Kana nĩ nyonaga nĩ wahatĩrĩirie handũ, tondũ mwana ũcio ndarĩ ũndũ eteithagia naguo, no ndĩmũteithirie. Okorwo nĩ mũikarĩre wake nĩ ahanire ta acoka na thutha, ndũngĩmenya mũico wake akarĩkĩria kũ. Na nĩkĩo ndĩmuoyaga ngamũtwara rehab, ndona nĩ athũka ngamuoya ngamũtwara rehab. Nona mbeca iria ndĩracokanĩrĩria ngakora nĩ ciahũthĩka ũguo. Tunawa convince wanaingia wakiwa in bad shape, but with God's grace tunawaongelesha until wanajirealize, mpaka wanaona ya kwamba kweli wamekuwa wamepotea, na tunakaa nao tunawafunza vizuri. Ona thirikari ĩkĩgeragia kũhũrana na ndawa na njohi ici, ihoya nĩ korwo no gũkorwo na ceceni cia kũrũnga mĩtugo iria ingĩtwarwo arĩa merira na kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao, ceceni iria itarĩrĩhagio. Arĩa mangĩhota gũteithia rehab icio ituo cia free, kana kũheanwo NHIF kũrĩ andũ othe arĩa marahũthĩra drugs, ũrĩa kwenda gũthiĩ, ũrĩa woneka nĩ athũka mũno, tũkamũtwara na akarĩhĩrwo nĩ thirikari, kana akĩheo NHIF, tondũ kwĩ rehab ingĩ itatwaraga NHIF. Either wawalipie ama wawe na free rehabs whereby they can be treated, and once they are treated then they be put into proper use, watumiwe katika kusaidia kujenga nchi yetu. Anake aya marahinyĩrĩria runao arĩa matahocereire biũ mũtego-inĩ ũyũ metĩkĩre gwĩthara tene na meingĩranie na maũndũ marĩa mekũmaguna mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.